Nindakoithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana Mwathani Gocwo turathie na mbere kurora morutani maria tungiona ibuku-ini ria Ayubu na turatiriha chapter ya 5 no muthi turamitiriha na kuona uria Ngai amenyagirira ciana ciake. Ndikana uri weciria tha cia Ngai ikinyaga ha ni maundu mariku tukiaria practically Ngai agitagira ciana ciake kuma kurimo ni maundu mariku ni mathina mariku atuhaturaga kuma kurimo na nigetha ukimenya maundu maya ri no apply thini wa muturiro waku no matuike party ya ciiraniro irio thiaga mbere ya Ngai ukera Mwathani githitiwe ugite githitiwe wiranire githitiwe unjirite o maundu maya twamathoma Ngai ni amahuthagira na nigetha atuike wa kurithia na gutongoria miturire turirikana ciana cia Ngai kuaga ni ndwakwaga ki umenyo niguo kiugo kia Ngai kiratero no twamenya maundu maya Ngai agatuteithia. Ni kuri maundu mandigitwo ni ibuku ria Ayubu 5 maria monanagia ugitiri no menyereri wa Ngai thini wa miturire ya ciana ciake. Tungiambiriria muraini wa 19 ri wa Ayubu 5 mandiko maratwira atiriri ati Ngai ni ari guteithagia hingo ciothe riria uri mathina-ini wanakorwo wina thina ririkana kiu ni kiraniro kia Ngai arauga ati ni ari guteithagia hingo ciothe riria wiki wi mathina-ini akauga atiriri hingo ya ng'aragu ni ari kuhonokagia ndugakue oguo na ng'aragu ingi hate kana ng'aragu ya irio kana ni wagi wa mbeca kana ni maundu mahana atia Ngai ni ari guteithagia kana ari kuhonokagia ndugakue na hingo ya bara agakuhonokia ndukoragwo. Ici ni ciiraniro cia Ngai no ngiciga no iguthare na iguteithie. Agacoka akauga atiriri ni ari guikara ni ari gukuraga waigirirwo igenyo ni kuri andu mari gukagira na rurimi magakuigirira igenyo Ngai ni ari gukuraga na agaguthara mwanangiko woka. Kiu ni kiraniro kingi Ngai arendera ciana ciake toguo gathi na mbere akauga atiriri ng'aragu na haro cioka ni uri cithekagirira na ni ari na nduri tigagira nyamu cia githaka no ino andu matura metigagira nyoka magetigira turaku magetigira ndeu aca Ngai arakwira ng'aragu yoka Ngai ni urikaga atia ni uri ni we ni kumithekero methekagira kana haro na ni ari na ndari na nduri tigagira nyamu cia githaka. Agacoka akaiga atiriri migunda yaku ndirikoragwo na mahiga nyamu cia githaka itire gutharikagira. Amen. Urikaraga hema-ini yaku na thayu na watuiria mahiu maku ukona mothe mariho gutire onemwe ki gutire onemwe itariho. Mandiko magathi na mbere kuga ati ukagia na ciana nyingi ota mauti magithaka. Amen. Ota uria ngano igethagwo ya kurari we ukarutwo thino ni ukuru. Kiu ni kiraniro kia Ngai ungikira imu mbere ya Ngai atiriri Ayubu ni reverse ramwira ni gutwiria tutwiritie maundu macio ni mama kwoguo kimamukire. Amen. Elifazu ni arikia kwariria muratawe Ayubu no uhoro uyu ni uraturuta atiriri ati umenyereri wa Ngai ni uthiaga makiria maundu maria tweciragia. Ini we Ngai ni amenyagira kurugwa kwiguru rigi mahiga aigaga ati kinya njwiri cia mutwe waku ni ndare ni akumenyagirira kuma kuri andu aria mangigukira na ikindo ni ukorwo gitura wiciragia mekuga ati uhoro wakwa aca andu no makwanange na rurimi no uri ukumenyagirira ri ni Ngai ugutiragirira ndangireka andu makwanange kana marie maundu moru makwigie toguo mandiko makaiga ati hindi ya ng'aragu ni ari guturagia muoyo bara yoka kana ruiyo rwaje rwaroka no wacemania nawe ni mikora ni Ngai uri kugitagira na ni Ngai uri koragwo ari hamwe nawe ndurithiaga thini wa muturire wina guoya ati kiundu ni gikuhanika kana ni gutuika breaking news. Aca ithu tutire breaking news ithu tu ciana cia Ngai na tugutura muoyo turahaga wega wa Ngai twi bururi wa aria matari aria mari muoyo. My brother na my sister, Ayubu 5 irarikiria na gutuonia umenyeri wa Ngai uhana atia
agakwira ndwagirwo ni gutura wina kimako kana wina kieha ati ukarutwo thino ni ukuru kiu ni kiraniro Ngai areranira nuthi mbere yaku ona mundu magikorwo mahana atia ukamenya ati ro kumenyagira no rio gukuaga ari na hinya nena uhoti iguru rigie muturiro waku. Ngai akurathime na gwike wega. Asante sana, reke tuhoe. Nitũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na ciugo thaka mũno na watuonia kũrĩa ũmenyereri waku ũkinyaga. Ũmenyereri waku wonekanaga kwĩna ng'aragu, kwĩna rũhiũ rwa njora, andũ magĩtwarĩrĩria Mwathani mwega ũgatũgitĩra kuma kũrĩ mĩario yao, kuma kũrĩ nyamũ cia gĩthaka na maũndũ ngũrani ma mĩtũrĩre. Ũkagitĩra ciana citũ kinya indo iria ũtũhete. Tũteithie kũmenya atĩ ciana ciaku ciĩna ũgitĩri. Ithuĩ tũtirĩ ciana cia ngoriai, twĩ Ngai ũtũrũmbũyagia na twĩna Ngai ũtũroraga. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ gũtwarĩria. Rathima my brother na my sister arĩa marona ta matiganĩirio kana ta mehatĩka-inĩ, reke mamenyere atĩ ũmenyeri waku, mamenye atĩ ũmenyeri waku Mwathani mwega na ũgitĩri waku ũrĩ hamwe nao. Nĩ ndamarathima na ndamaneana kũrĩ we thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku. Gũtirĩ time yaku ũkorwo hamwe nani. Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho rathimo nĩ Ngai na agwĩke wega. Asante sana. Thank you mũno.